Mwathani arogocwo muno ukiri mwega wa irio wa muthenya wa umuthi ni watinda wega na thayo wa Mwathani ni ndatinda wega na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai witu gigakorwo kiri iguru riakwa na ndatinda menyereirwo ni Mwathani. Ngai amurathime muno muri athuri muri atumia muri anake airitu na ciana nyinyi tukinyitanira utungata-ini wa mahoya ma hwaini na tugitikia Ngai hamwe ati Ngai ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ na ũtheru wa Ngai witu ni ugutukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu. Njitagwo Bishop John Githire na ndina thayo wa Mwathani na twi thiini wa Theophilus TV na twi live. Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega ma utugi. Rekei tuhoe. Utorania waku ni muingi Ngai kigongona kia matu-ini, hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki. Twatheria kigongona giki na twakiamura ndagika-ini na ithaa riri na nigetha maundu maria tugukugwetera twi thiini wa kigongona giki umaigue na umahingie tu ni tondu wa tha ciaku. Turirikane ni tondu ni uri hinya, ututigithukanie na uru wothe uria uri thiini na andu a daimono na hoi mihianano. Uru uria wothe mari naguo ututigithukanie naguo. Mbara ciothe iria ithugundagwo ni andu aria ageri ngero na aria eki maundu ma waganu tutigithukanie nacio. Twatherie kigongona giki na twakiamura na thakame ya Jesu Kristo ona mwaki wa Roho Mutheru, tugitikia ni ugutuigua na ni ugututhikiriria. Ni tutuite matua mega na marumu ma kwaga kuinamirira mihianano ona ma kwaga kuinamirira ngai cia Baali. Ni thengio Mwathani tondu ni ukoretwo ugituririkana na ugituhotanira maundu-ini mothe. Ni thengio Ngai witu ni tondu ni ukoretwo ukionania iguru ria muturire witu. Mibango iria ibangagwo ni Shaitani na andu ake tutigithukanie nayo ni tondu ni uri hinya na ithuĩ tutire thiini wayo. Ni waragia iroto-ini ona ukaria cioneki-ini. Maundu maria tuguririe na njira ya iroto maria matagiriire na matangikugocithia gutiri hindi megutukinyirira na gutiri hindi tukumona, ni tureganite namo na tukamakararia thiini wa ritwa ria Jesu. Maria confirmite ni wira waku ni tukenetio niwe ni tondu ndutuhithite ndundu maundu-ini mothe mari mega mari moru. Ritwa riaku reke riture rigocetwo na riambararitio mahinda mari mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa hinya na unene waku, thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai. Utorania ni waku ni tondu ni uri hinya, twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tugukuhoera kigongona giki tureganite na roho uria utumaga andu moine maathani maku 10. Tutikuna maathani maku 10 Mwathani. Roho wa uici, roho wa kuharagania ungikorwo utumite thutha kigongona-ini giki twetigithukanitie naguo ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Tutigithukanie na maroho mothe maria maiyaga, maria moragaga na maria monohaga. Tutigithukanie namo Mwathani, na tondu ni makoragwo mehithĩte matiguũkagĩrwo na mationekaga na matimenyekaga, ni makoragwo mehithĩte. Tutigithukanie na maroho maya Mwathani ni tondu wa ũtorania waku. Turuirire mbara cia mithemba yothe twi thiini wa kigongona giki. Twitikitie Ngai kigongona kia ma, we niwe Ngai witu. Ni utwirite tutikanoragane thiini wa maathani-ini maku 10. Roho wa kuragana ni tureganite naguo na tugetigithukania na aria moraganaga, aria maitaga thakame, aria mageraga ngero. Ithuĩ matingĩtuona na tutingĩnyitanĩra nao na tutingĩtwarana nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Moko maria maitaga thakame, moko maria monohaga, moko maria moragaga, Ngai wakwa Mwathani wakwa ni twitigithukanitie namo. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya Ngai, wigocithie maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni utwirite tutikanacumikire. Ti itherũ tũtigũcumĩkĩra indo ciene, athuri ene, atumia ene, anake ene, airĩtu ene, ona ngombo ciene tũtigũcicumĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mutheru. Tũtikuna maathani maku 10 Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũragana na tũtigũikarania na arĩa moraganaga, na tũtikũragwo na tũtiĩkua, na gũtirĩ witũ kũragwo kana gũthira, na tũtikũiya Mwathani, na gũtirĩ andũ aitũ mekũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
twi moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, tũĩ nĩ ũtũhotanagĩra, ona nĩ wĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro witũ, ona nĩ wĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩa mũikarĩre ũrĩa tũikaraga. Rĩĩtwa rĩaku Jesũ rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtikanainamĩrĩre mĩhianano, nĩguo ũguo nĩguo tũgũikara, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, na tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ, tondũ ngai cia Baali nĩcio ciiyaga, ngai cia Baali nĩcio ciũnũhaga, nĩcio ciũraganaga, nĩcio icumĩkagĩra, nĩcio cigagĩrĩra andũ igenyo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikũinamĩrĩra ngai ici ciaragia maũndũ ma maheni, ngai ici ireganaga na maathani maku 10, ngai ici itigithũkanagia andũ aku na wega waku, ngai ici cia maheni, ngai ici itaragia, ngai ici itahihagia, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ wĩ Ngai witũ, tũhotanĩre mbara-inĩ ciothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tũhotanĩre ũũru-inĩ wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Shaitani. Mbara ciothe iharĩrĩirio nĩ ndaimono nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũũru ũharaganĩtio kana mbara ibangĩtwo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩo kĩũmbe gĩa Theophilus TV, haraganĩtie mbara ici ciothe, haraganĩtie ikuũ ici ciothe, ngaharagania roho ũyũ wothe wa kũnũha na kwananga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgũtũrũgamia wega kiugo-inĩ gĩaku, na nĩ ũgũtũma gĩthima gĩkĩ kĩnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa mabatarĩte nĩ kũnyua maaĩ matheru, arĩa umiranĩtie ngoro nao, na arĩa ũrenda manyuĩre gĩthima gĩkĩ Mwathani, matige gũcoka kũrwara rĩngĩ, matige gũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ, matige gũcoka Ngai kĩgongona kĩa ma kuohwo rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, theria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Ohora arĩa tũkuohora, arĩa tũkũhoera mahone mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, arĩa tũkũrathima marathime Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twakũhoya wambanĩrĩrie na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ maroho marĩa monuhaga andũ aku, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani na mĩbango yake yothe, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũũru wothe wa ndaimono, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa moraganaga, arĩa maitanaga thakame, arĩa macumĩkagĩra, arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtingĩkinyĩrĩka nĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũtirĩ na hinya, na tũtingĩtoria Ngai ũtatũtoranĩirie, tũtingĩtorania Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma ũtatũrũĩrĩire mbara cia mĩthemba yothe. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndatoragio na ndahotagwo nĩ mbara cia thĩ. Ũũgĩ wothe Shaitani ahũthagĩra, Jehova mũthamaki wa thamaki ũrotoma na ũroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũũru wothe Shaitani aikagĩria andũ aku ũrotoma na ũraharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marwarĩte mahonie, arĩa mohetwo nĩ mohoro. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, ũtũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku, ũtũtigithũkanie na ũũru wothe wa Shaitani, ũtũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Shaitani, ũtũrũĩrĩre kũrĩ mbara ciothe cia ndaimono, kũrĩ mĩrimũ yothe ya ndaimono, kũrĩ ndwari ciothe cia ndaimono, ũtũrũĩrĩre kũrĩ maũndũ maya mothe, kũrĩ ũici, kũrĩ ũragani, kũrĩ ũiti wa thakame. Jehova tũtigithũkanie na maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ ũragani tũtigithũkanie naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ mĩtino ya barabara tũtigithũkanie nayo, kũrĩ magongona marutagwo ma kũharagania wĩra wa andũ aku, tũtigithũkanie namo. Magongona maya marutagĩrwo kusimu, magongona maya marutagĩrwo tũburi-inĩ, magongona maya marutagwo nyũmba cia na thĩinĩ cia ahoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mambararagia mĩhianano na arĩa manyitĩte nginya mbica cia Kristiano ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndaria thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa matwarĩtwo ũgo-inĩ makohwo na nĩgetha magathiũrũrwo merigwo na mage kwĩmenya, arĩa matwarĩtwo ũgo-inĩ makaninwo na moragwo nĩgetha maninwo biũ, mahukio biũ, nĩgetha matikarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
kuri mundu wothe umiranitie ngoro na Ngai, kuri mundu wothe wendete Ngai, hinya wa Ngai witu uronekana iguru rianyu, thayo wa Ngai witu uroge iguru rianyu, utorania wa Ngai witu uroge iguru rianyu, aria moimiranitie ngoro na Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki munene wa nene. Ngai kigongona kia matu-ini twi moko-ini maku, twi we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. Jehova rwa mbara cia mithemba yothe iria andu aya maragerera thiini wacio, iria turagerera thiini wacio, turuirire mbara ici Mwathani, tuhotanire tondu ni uri tha na tondu ni uri hinya Ngai wa iguru. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku. Ninjetereire kuona hotani waku, ninjetereire kuona utorania waku, ninjetikitie wi Ngai uruaga na akahotana, ninjetikitie wi Ngai utatiganagiria andu ake, ninjetikitie wi Ngai uthikagiriria aria mamukayagira muthenya na utuku, aria megugukaira ni tondu wa ndwari Mwathani, twika wa kumahonia Ngai, aria megugukaira ni tondu wa mirimu Mwathani itarieta ya ndira Mwathani, mahonie ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Aria megugukaira Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni mahuritwo na roho wa ũgo na ũragũri, na makahurwo na roho wa ũgũrũki na roho wa asima na cancer na diabetes. Jehova thikiriria andu aku no mohore cioho-ini ici ciothe na mirimu ino yothe maikĩirio ni Saitani thiini wa ritwa ria Ngai we Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tugetikia ũhotani-inĩ waku, tugetikia hinya-inĩ waku, na tugetikia ũnene-inĩ waku. Twi moko-ini maku Mwathani, twi moko maku ni megutumenyerera, twi moko maku Ngai kigongona kia ma ni megutugitira na ni meguturuirira. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV, utungata-ini uria utuhete programu-ini ya mahoya ma hwaĩ-ini. Jehova twi moko-ini maku, twarana na ithuĩ Ngai kigongona kia maturuirire, twariririe maundu-ini mothe. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, twarana na ithuĩ maundu-ini mothe. No uria tugukwira ututhikiririe, uria tuguguthaitha uthaithike, uria tugukuhoya utuhe ni tondu ni uri tha. Athuria na atumia aya na anake na airitu na ciana cia ngenge me moko-ini maku ni tondu wa gukwenda na gukwihoka. Na riu tukiambiriria hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuĩ tuge amen, amen, amen. Thank you. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai nyeni. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akirakara
matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ngai nĩ amũrathimĩte nginya hau tũkinyĩte na no tuonete ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, ũguo no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na mahoya na date ici ikandĩkwo wega nigetha andũ arĩa mara maga search wega date irũmanĩrĩire cia kiumia gĩkĩ ngĩkora twĩkaga ngaciĩ na thina ndinamenya nĩkĩ na title nigetha andũ makacinyita ciumanĩte na date wega ndinanyita nĩ atĩa he mũndũ ũkũnjĩraga ũguo no nĩ mũgũkĩrora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na tũrĩ thĩinĩ wa reference ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli 7. Rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel tũtigarie ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezra, na ona twatigarie ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezra rĩu nĩtũkwamba kũrĩiga pending. Wambe ũnyite hau no ririkane nĩ reference ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli no nĩtũkwamba kũrĩiga pending hanini na hena gĩtũmi. Mwathani arogocwo mũno. Ibuku rĩa Luke 1 tũtikwamba kũrĩthoma ona rĩrĩ reference ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩtũkwamba kũrĩiga pending. Ũguo ũririkane na mabuku maigana tũiga pending. Hena ibuku rĩa Ezra na ibuku rĩa mũndũ rĩa Luka New Testament. Mwathani arogocwo nigetha rĩu tũrũge mwena ũyũ ũngĩ wa Danieli 8 na ona twaingĩra thĩinĩ wa Danieli 8 nĩ ndĩretĩkia mabuku macio he harĩa tũkũmahutĩria na harĩa tũkũmaingĩrĩra wega nigetha ũnyite. Tũngĩmathoma thaa ici rĩ rĩngĩ hihi no wage gũtaũkwo mũno nĩ ũhoro wa kĩoneki nĩ ũhoro wa iroto nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ngũtaũkwo no reke tũmaingĩrĩrie harĩa ndĩrenda maingĩrĩre nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ nĩ kũhĩngĩcanire hanini na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ Ngai nĩ atoranĩtie rĩ ndũkae kũririkana kũrĩa tumĩte. Ririkana haha tũnyitĩte rũgendo tũgĩthiĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Na mbara ciothe nĩ Ngai ũrũaga, ũhotani wothe wonekanaga nĩ tondũ wa Ngai na Ngai witũ nĩ arĩtha. Na kuma ona rĩrĩa kwambĩrĩirie burugu icio no ngũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ũguo ũrona njikarĩire njehereire ho thinacera na kwagĩrire wega thinacera mbara cia thinacera maũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Ndakiuga no tũgũkiuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na andũ arĩa megũkirĩrĩria. Nĩ ngorire message nyingĩ mũno andũ makĩnjũria nĩ atĩa kũrathia Josephine wa Njoya andũ aingĩ na message itarathira na ũngĩnyandĩkĩire message njĩra niĩ ndikuma haha ndĩriuma haha nginya thinacera ĩkinye. Ona nĩ noguo nyumire na twakĩhoya ihoya ikuhĩ na twathoma Thaburi 105 na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũrĩ aratama nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera. Nĩ kũrĩ andũ matahaga igaga na nĩ kũrĩ andũ moĩ gũkindĩria nĩ kuga atĩa na nĩ kũrĩ andũ moĩ gweterera na gũkirĩrĩria nĩ kuga atĩa. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ andũ mahoirwo mũno na andũ matũma audio cia mahoya andũ matũma ndũmĩrĩri nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ na tũkamenya rĩrĩa hatuba handũ nĩ tũratubia ngoro nyingĩ no nĩ twĩrutanagĩria mũno mũno to ti gũkoma. Korwo nĩ gũkoma ningĩ mwĩra niĩ nĩ ngomire ariũ na ithe witũ ona kaba mũkĩnjugithie ihoya rĩa tomba nĩ gũgĩkoma ndĩmwĩra nĩ gũkoma ngomire na kwanja ngũkĩrĩte tene na maũndũ mothe magoka wega rĩrĩa gũkĩrĩte tene no mũbango wothe ũkinyanagĩra nĩ tondũ wa Ngai
mwathani arogocwo. Na nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra marĩ mega na marĩ moru makarehe kĩrathimo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, no njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ no ndĩgĩũkĩrĩirie o thinacara. Kwĩna ndume ĩtahana nduma, kwĩna mathĩna matahana mathĩna, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩgeranio kĩaya gũkorwo gĩtiuma kĩanyu, kĩgeranio kĩaya gũkorwo kiuma gĩakwa. Na nĩ wega mũno mũno kũhĩtũkaga kĩgeranio kĩa Ngai. Na nĩ rĩrĩ, ariũ na ithe witũ, ta kũranaga kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku, na ũgakũranaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩ kĩa bishop waku, na ũgakũranaga kĩgeranio kĩrĩa gĩ kĩa reverend waku, na kĩrĩa gĩ gĩaku we. Niĩ gĩakwa rĩ, nĩ ngũhoya Ngai atuĩke mũndeithia ndikae kũgũa. Kĩrĩa gĩ kĩa reverend Rachel rĩ, niĩ kũhoya Ngai mũno amũteithie na tũhoe mũno ndakae kũgũa. Nawe kĩrĩa gĩ gĩaku kĩgeranio rĩ, menyerera ndũkae kũgũa. Mwathani arogocwo. Tondũ ti igeranio ciothe ciũkaga ci cianyu, ci cia studio, ingĩ nĩ ciũkaga cie citũ. Tuonie atĩrĩrĩ, no tũũrie atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ mũikaragĩra nĩgetha mũtungate kana mũikaragĩra rĩrĩa kũrĩ ũtheri? Mwathani arogocwo. Andũ arĩa njikagia maitho haha ngerorera haha rĩ, ti atĩ ndikũmahoyagĩra, no ngũmahoyagĩra. Ona kũhana ũrĩa gũkũhanaga, no ngera Ngai nĩ thengiũ, nakĩo gĩkĩ ndigũkĩrĩria. Ũguo ndaikarĩra noguo gwaikara mathaa matathirĩte, ndigũkĩrĩria na ndikuma haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na twamenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩgeranio nĩ kĩritũ, na Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ, na ti mbara ciothe ti mbara ciothe tũgwĩtigĩra. Ingĩ nĩ tũgũthi physically, spiritually, na kwaria, yes, na gũkanania, kuga hau ti hega, ndũreka wega we. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. So ũguo nĩ wega, nĩ tondũ arĩa makirĩrĩirie na arĩa momĩrĩirie rũcinĩ na mahotanĩrwo nĩ Ngai. Na kĩgeranio gĩtiuma kĩanyu nĩguo ndakwĩra, kiuma gĩakwa. Sawa sawa. Na rĩrĩ, nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, mwarimũ angĩmakĩra kĩgerio hihi eheagĩra marks cigana, niĩ ngwĩhera 99.99% into bracket 99. Nĩ hathiaga ũguo hihi andũ arĩa mekĩte mathabu? Ĩyo nĩ plus A plus A. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Humburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel na namba cia harĩa kĩathania na tũkĩandĩkĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo George Kiarie 962. Ezekiel, arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ, ibuku rĩa Ngai. Na tondũ fashion nĩ ciahananire rĩngĩ namba nĩ ciagaga kũringana, no nĩ Ezekiel chapter 1 o hau verse 1. Mwathani arogocwo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩ ibuku ritũ rĩa mũico rĩa reference ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ibuku rĩa Ezra na rĩa Luka na Thaburi na ite icio, tondũ ciĩho na ciĩ meciria-inĩ, he harĩa igũthiangĩrwo kaka. Na nĩ ngakũririkania, nĩ ndikariganĩrwo, onawe ndũkanariganĩrwo. Ndĩmwĩra nĩ muona Thaburi ĩno twamĩigĩte harĩa thito, twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra hĩndĩ ĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ wona ibuku rĩrĩ rĩa Ezra twagĩrĩirwo nĩ kũrĩthoma hĩndĩ ĩna. Ngĩmwĩra mwambe mweterere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwona ibuku rĩrĩ rĩa Luka twagĩrĩirwo nĩ kũrĩthoma hĩndĩ ĩna, no ngĩmwĩra mwambe mweterere. Na tondũ nĩ tũtwaranaga wega na tũtirĩ ngarari na inyuĩ, hau nĩguo hagĩrĩire nĩ gũikara, nĩ tondũ hena maũndũ mangĩ maritũ mũno twetereire na nĩ marabatara rĩrĩ. Ũngĩhĩa nĩ riũa mũno rĩ, nyonaga andũ arĩa kĩrĩa mangĩhĩa nĩ riũa mũno rĩ, meigagĩrĩra gatambaya ta gaka. Ũkona mũndũ aigĩrĩire gatambaya kana ekĩrĩte gakobia. Ta nĩ ndĩmwĩkĩri ngobia mũno, ũkona mũndũ ahĩte nĩ kariũa, ũkona nĩ inamia gakobia atĩa. Tondũ twahota gũcinwo nĩ maũndũ maya mũno rĩ, nĩ megũtũhorereria, nĩ mekũhũthahũthia, mabuku macio nĩ mekũhũthahũthia. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩnjũĩ nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga, na nĩ wega gũtwaranaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Na gĩkeno gĩakwa nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, tũtigwĩte kĩgerio. Mwathani arogocwo. Niĩ ndinagwa kĩgeranio, nawe ndũgwĩte kĩgeranio. Na korwo nĩ ũgũire na nĩ kwĩhitha ũrehitha,
nĩ batiĩ nĩ kugithia ihũa rĩa tomba. Mwathani arogocwo mũno. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 1 twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Na rĩrĩ ibuku rĩa Ezekiel rĩ tũgũthoma rĩothe rĩringane rĩage kũringana rĩrĩ tũtiĩtigia tondũ gwĩ kũndũ tũgũthoma gũkaboci ningĩ tũcoke na ndikwenda tũkarĩcokera tũrĩthome rĩothe Ezekiel harĩa tũkũrĩkinyia tũrĩkinyie no tũtigĩrĩre nĩ twathoma nginya kamũra-inĩ ka mũico ga 28 gwĩciria ndona rĩkinyĩte 28 tondũ nĩ rĩgũtũteithia mũno na nĩ rĩgũtũkaba maũndũ maingĩ mũno na twarĩthoma rĩothe rĩ no kũgweta ndĩgwetaga. Uthome rĩrĩ Ezekiel 10:1 kwambĩrĩria mũraini wa kana ũguo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ nĩ twambanĩrĩirie nawe kĩrathi gĩkĩ rĩ githĩ ti wega gũkĩmũ brief ũrĩa mabuku maya matari na ũrĩa makĩhana. Mwathani arogocwo. Nĩ twatigana na mabuku maigana tũkũiga mabuku maigana pending no nyende mũnyandĩkĩre haha woro-inĩ nyone kana nĩ tũratwarana na inyuĩ kana twĩ hamwe. Tũkũiga mabuku maigana. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rĩrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mabuku tũkũiga pending na ũmwe wambo-inĩ wa njĩra nĩ ibuku rĩa Ezra nĩguo Ezra 1 na ũngĩkaga research yayo thome rĩ roho wa Ngai no gũtaũrĩra rĩngĩ ona wega gũtũkĩra na ndĩramenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ harĩ na ibuku rĩngĩ Thaburi 90 na nĩ harĩ na ibuku rĩngĩ rĩa Luka 1 makorwo me matatũ mabuku matatũ Luka, Ezra na Thaburi 90 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mabuku macio me matatũ twambe tũmaige pending na hihi tũngĩona nĩ twatindĩkĩrĩrio mũno gũtonya harĩa ingĩenda tũtonye mũno rĩ nĩ Thaburi no tũtigũtindĩkĩrĩrio nĩ tũkũrũga mabuku macio no nĩ tũramenya harĩa tũkũmaingĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Yes, ni Ezra, Luke and Psalms. Yes, koja ciothe ni Ezra 1, Luke 1 na Ngai witũ amũteithie mũno na Psalms 90 na no tũhutangĩtie Psalms 90. Ngai witũ amũrathime na nĩ mũtuĩkaga arutwo ega tondũ nĩ mũthikagĩrĩria na nĩ mũnyitaga na nĩ mũrũmagia na kĩrĩa mũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ rĩ ciana cia baba mũtikae kũrekia. Gĩkĩ kiugo ũnyitĩte ũguo rĩ na gĩkĩ kiugo kĩratũma ũkorwo wĩ maitho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ Ngai witũ agũteithie mũno mũno ndũkae kũrekia. Nĩ tuongerera ibuku rĩa gatatũ nĩ niĩ ngũmũhĩtithĩtie hau mũndekere ngugĩte Ezra na Luke no nĩ ndacoka ndaririkana ũhoro wa Thaburi 90 so ũguo nĩ add yes wanja ũguo roiga nĩguo nĩ niĩ ndongerera Thaburi 90 na nĩ njũĩ nĩ tũmĩhutangĩtie no nĩ tũgũcoka he handũ ĩgũthiĩ yarame mũno na ndoiga mabuku maya tũkwamba kũmaiga store nĩ tũkũmoya. Mwathani arogocwo mũno twambe tũmagucie gacerobu hau ũkaiga hau Ezra hau ũkaiga Psalms 90 hau ũkaiga no he handũ tũgũthiĩ tũcirute ingĩrai haha nĩgetha ũgĩe na wariĩ na ũgĩe na ũgĩ na ũgĩe na ũtaũku. Wendi wakwa rĩ na gĩkeno gĩakwa rĩ nĩ kuona ũkĩnyita na ũgĩtaũkwo na kuona atĩrĩrĩ atĩ harĩa ũrĩ no ũtuĩke mũrutani wa kiugo kĩa Ngai na no ũtuĩke mũrutani wa kiugo kĩa Ngai no ũrutane no ũrute andũ 5 andũ 2 andũ 10 ũtekũhĩtia. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno ũgĩteithagio nĩ roho wa ũgĩ roho wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Mwathani arogocwo na ndikoragwo na kĩũnũhu thĩinĩ wa ngoro ngĩmũruta atĩ mũtikohĩge mũkĩre mwarimũ kono mũhĩge mũngĩre njikare thĩ guo ndĩrorere mũgĩthomithia ũndũ ũcio ũngĩngenia mũno nyone nĩ mwathomithia nĩ mwarutana nĩ mwahoera andũ nĩ mwahunjia. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩkona nginya na kanitha gwitũ Theophilus Church nĩ moĩ tũtirĩ ũhingo ũcio wa kũruta andũ kiugo kĩa Ngai na to ithuĩ nĩ tũrekagĩrĩria nginya andũ arĩa mekũrĩa thutha mũndũ arũgame oige ũrĩoi na akaheo sande yake tondũ tũtiendaga kũnũha iheo iria Ngai witũ aheanĩte na to ithuĩ gwitũ rĩ nĩ tumĩte rabu-inĩ ya gũkorwo atĩ no mũtumia wa bishop na bishop atĩ kĩgongona nĩ kĩa bishop na rĩrĩa twataũkirwo tigitũ rĩ
nikia ngai muri na ngai roho mutheru ri na tukimenya ngai ena andu aingi ri ni tuturinaga andu aingi gwitũ na pastors ri matire say ati metie moige I'm the senior pastor in this church. Nginya mundu wa kuhata haria ri Sunday ni ahunjagia na niguo watchman ri haria murango-ini acore ungikuta riu Sunday kwahunjagio ni mundu aca witagwo Eric tete ni tunyitaga riboti kuria kireka Wangware na andu mokaga makamatharau bishop utariguo ngai kinya reverend riu muria riu rahunjia uria mukuhi agikorwo ngai arahuthira ndigiri ri ndutiga kuira mundu wa ngai ona mukuhi ona na kiratu kiinamu mwathani arogocwo muno no ni gukiria nginao magiukaga na wara makururetie roho wa ngai to akiguragia kore ciria tukinyite refu iyo hatari uria tuwi kore ciria hari undu ungituruta muritu withiini wa roho wa ngai tutaruteirio iguru githe ti ngai utwitikiretie maundu macio mothe tukoragwo tugika mwathani arogocwo ngai to murathime muno na mwike wega ndiga kwaria muno ni tukiingira riu thiini wa Ezekiel 1:1 na namba cia maguru-ini ni 962 ni mwerwo ni mwari wa ithe witu atiriri mwaka wa 30 o mweri wa 4 muthenya wa 5 wa mweri ucio riria ndari okuru gukuhi na rui rwa Kebari twe hamwe na andu aria matahitwo ri andu aria matahitwo wacokio ku uhoro wa andu aria matahitwo mwathani arogocwo ni wacokio na hari uguo thiini wa kuguririo kindu na hau uguo 19 na hau uguo ni wanyita ni amatahitwo mwathani arogocwo muno iguru rikiemuka na nie ngikiona cioneki cia ngai haha riu niho turi uririkana giki ni kiroto kia mundu ugwitwo Danieli ni kiroto kia mundu ni kuguririo kwa mundu ugwitwo Johana na kio ni Ezekieli uria twitaga Ezekieli ni Hezekieli andu ingi moiga Hezekieli angi moiga Ezekieli riu pronunciation yaku ri ngai witu ni mwihokeku ngai witu na ke maundu mega rurimi rwakwa ni rukorwo rwi ruritu hanini no rutikorwo rwi ruritu ndi mahoya-ini kana ndi kiugo-ini kia ngai no maundu mangi na kugu ni makorwo ni rukorwo rwi ruritu ruhuthagira haha kigongona-ini ona were waku reke ruhuthagire haria rwagiriire mwathani arogocwo uguo ri tareke njokere ringi nigetha umenye uria wanyita uhoro wa andu acio matahitwo kuria Kebari mundu gwitwo Ezekieli nake ri ni ona undu ungi ni ona aria mwaririo ungi ndika ni ukunyita Jeremia ndiramwaririe aragia na ki na thimo na Jeremia ri ti iguru rihingukaga Jeremia tiraikara no ni aragia thiini wa roho wa ngai na akaria maundu maritu muno maundu matangitagukika ni mundu utari na roho wa ngai ona umuthi mwathani arogocwo uyu nake ukana design ingi Ezekiel oiga atiriri iguru rikiemuka nigetha riri niki kiratuma andu amarie maundu ma mothe matiganite tareke huthire Mugikuyu aria turi nao ni turi na Mugikuyu wa riri wa Embu no Mugikuyu ndaigua metagwo Gema ni kuri na Mugikuyu wa Kirinyaga ni kuri na Mugikuyu mu Kiambu ni kuri na Mugikuyu wa Murang'a tariu mwaririe wa Mugikuyu wa Nyeri ni uiguaga ona Nyeri ni imenyekaga muno munyere ni amenyekaga raithi na aria me haha Nyeri ngai amurathime aria me haha Kiambu ngai amurathime aria mwe haha Kirinyaga na Embu ngai amurathime mwaririe Gikuyu giki ni wakinyita uyu aroiga atiri iguru rikiemuka uguo angikorwo kwanyu mugaga kwemuka ri ni wa understand iguru rikihinguka Gikuyu kihuthu ngiona kioneki mwathani arogocwo bwana asifiwe sana na ciugo ici ciothe ri cigereire tunwe-ini twa ndungata cia ngai iria nditu na ndoiga uguo ndiui kana ni ugutua undu ungi ni kuri andu makoragwo na weight uthamaki-ini wa ngai ni ati mundu ucio ndangicenjia na ndangigaruruka mundu ucio ndangihakwo nigetha thia koragane ndangihakwo nigetha guithie kanitha ndangihakwo
ndangĩia kĩndũ kiumanĩte na kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndangĩhenania, nĩ mũndũ mũritũ ũyũ, nake ona atĩrĩrĩ igũrũ rĩkĩemũka. Okay, Ezekieli no, Mwathani arogocwo. Ezekieli nake rĩ nĩ mũnabii. Rũrũ rwario rĩ nĩ rwa mũnabii Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Unabii wa Ezekieli rĩ woimĩte ha? Ariũ na aarĩ ithe witũ. Na wale tariki ahũthĩre kiugo gĩkĩ ndirenda kũmathima na grade, tukimenya no wale scale 1 scale 2, no ndiroiga ũguo nĩgetha mũnyite. Okay, nĩ tũkĩnyitĩte ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, tukanyita ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tukanyita ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana, na nĩ twathomire rĩrĩ ona ũhoro wa andũ megwĩtwo Esiteri na Mordecai na mwarĩrie wao na kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi. Ezekieli ũrathi wake rĩ awaragia na njĩra hũthũ kana na njĩra nditũ? Arĩ level ĩrĩkũ? Arĩ scale-inĩ ĩrĩkũ? Tũtihota kũmathima andũ aya tondũ andũ othe marĩtie kiugo kĩa Ngai, no ndĩroiga ũguo nĩgetha ũtaũkwo tondũ mwarĩrie ũrĩa Ezekieli araria tiguo Jeremia araria. Ambĩcĩte ũhoro wake nakũ? Ta rĩu ndagĩtarĩ wa maitho rĩ, ũngĩthiĩ ũrorete kũrĩ ndagĩtarĩ wa maitho, wathiĩ gũthondekwo maitho rĩ, ũkorwo na thĩna wa igego rĩ, ndagĩtarĩ wa ritho ndangĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgũthondeka na igego rĩu nĩgetha ũkĩrĩhe consultation fees ya igego. Ndagĩtarĩ arĩa ega na arĩa ogĩ akwĩraga ĩhĩ nĩ ngũkũhe marũa ngũtũme kũrĩ ndagĩtarĩ wa magego, nĩwe wĩtagwo dentist, athiĩ arore igego rĩu ucoke ũndehere riboti ũrĩa gũkwĩra niĩ thiĩ na mbere na gũthondeka maitho makwa. No ũkoraga angĩ akoroku makũraga magego, magakũra matũ, magakũra maitho, na rĩngĩ mũndũ ndagĩthomeire ũhoro ũcio wa ENT. Ngwĩciria ENT ũgo ndirahĩtia nĩ kuma haha ũguo, maitho, matũ, maniũrũ, nĩ kũrĩ tũnyamũ twĩtagwo sinuses, ona tuo tũkoragwo tũrĩ mwena-inĩ wa ENT. Ũguo tũmaũndũ tũu ũguo nĩ njiguaga, nĩ thikangagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ũthiaga ũgakoraga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wa maitho rĩ ndangĩgũthondeka ihĩndĩ, na nĩ gũkorwo na specialist a mahĩndĩ. Rĩrĩa kũgũrũ kũinĩka kana guoko rĩ ũkoraga kũrethwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Andũ aya Ngai rĩ marĩ ndagĩtarĩ cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. Ici nĩ ndagĩtarĩ, niĩ hakwa rĩ, niĩ hakwa ũnabii wa Ezekieli rĩ nĩ ndagĩtarĩ wa kĩroho. Ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ nĩ ndagĩtarĩ wa kĩroho. Ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ ndagĩtarĩ wa kĩroho. Ũyũ mwana specialize na mwena ũyũ, ũngĩ aga specialize na mwena ũyũ, tondũ maũndũ macio mothe gũtirĩ maũndũ tũtarĩ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hau ti handũ handĩkĩtwo, nĩ niĩ njugaga ũyũ nĩ athondeka ngoro yakwa mũno. Ũyũ rĩ Danieli rĩ aririe ũhoro, ngĩcoka ngĩona Johana nĩwe waririe, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ. Nona nĩ kuonia aronio. Ũyũ nake rĩ nĩ onio, no onio igũrũ rĩemũka. Ũguo mũtamũkĩre rĩ ti ũndũ ũmwe. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mũike wega. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka mbere, ariũ na aarĩ ithe witũ, na mũtikanoge. Karamu gaka tiko karĩa nyendaga nĩko gaka. No Ngai witũ no mũtugi. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Ũguo rĩ, igũrũ rĩemũka rĩ, haha ũnyite mũno rĩ, tofauti ya mũndũ ũgwĩtwo, na nĩ ũkũnjĩra ona we rĩu nĩ ngũgwĩtĩkĩria, na ndirakwĩra atĩrĩrĩ, ndirakwĩra atĩ nĩ handĩkĩtwo ũguo. Nĩ ũrĩa ũkiraga ũkona kwĩ kũndũ mũndũ ũgwĩtwo Paulo aragia koiga kũu ti mwathani nĩ niĩ, no ndĩ thĩinĩ wa mwathani, na nĩ tũkanĩtio nĩ ibuku rĩrĩ kuongerera kana kũrutaruta. Wega wa Ngai ũkanjigana Ngai manjini, ngona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ kuona onire igũrũ rĩemũka, ũguo nĩ kĩndũ kĩahingũkire. Na nĩ wona ũtare nĩ mũnabii wa kaigana kuma na harĩ ũguo kĩambĩrĩria.
Oguo kwina maundu marenda gwikika mwathani arogocwo. Ona iguru rie mukari uyu wonire kuria thiini tondu murango ngihinguka uguo ri kana we murwo uguo ri ndutithaga ukiinamirira gucuthiriria uroraga direct no kona haya na cioneki ici cionagira ku cioneki cia Ngai uyu Ezekieli mwathani arogocwo muno akiona iguru riemuka iguru rikiemuka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai hau nyite muno na ici cioneki nĩcio ndĩrenda twarie ũhoro wacio muno nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Danieli to Danieli onake nĩ kũrota arotire na akĩona kĩoneki kĩa Ngai akĩona cioneki matu-inĩ akĩrota iroto akĩona cioneki mwathani arogocwo ariũ na ithe witũ tũrĩ o hamwe na mũgagĩtiga gwĩka atĩ mũno gũkira mũno mũkoiga ameni ngona nĩ matũrĩ o hamwe. Haya tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ gake githĩro igũrũ rĩkiemuka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Nĩguo mũtamũkĩre wa ciugo ici rĩkiemuka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Korwo nĩ mũnyĩrĩrĩ nĩangĩ understand, korwo nĩ mũkĩambu mahũthagĩra kiugo gĩkĩ nĩ mangĩ understand, korwo nĩ mũkĩrĩnyaga nĩ mangĩ understand. Nĩ twanyitanĩra hau na ngwĩciria ithuothe nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twanyitana na nĩ twa understand. Mũraini wake arĩkoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũthenya wa 5 wa mweri ũcio naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Nĩ twanyitanĩra andũ aya rĩ haha nĩ haritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũthenya wa 5 wa mweri ũcio wa 5 naguo nĩguo warĩ mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Haha nĩgetha andũ a matikorirwo rĩ Ngai nĩegũtũteithia nĩegũtũhe reference thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thamaki. Bwana asifiwe. Na nĩ tũgũthoma noti rĩu nĩgetha twambe tũnyite haha. Kamũra-inĩ gake rĩroiga atĩrĩrĩ ngũcokerere na rĩrĩ mũthenya wa 5 wa mweri ũcio naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 3. Mũthenya oro ũcio rĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Buzi kũu bũrũri wa Kalidei gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari, na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Ndika nĩ ũmenyete nĩ harĩ andũ guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake, hinya wa Jehova ũkĩgĩa hamwe nake, itu rĩkĩgĩa ho rĩkĩmathiĩ mbere. Ndika nĩ ũrataũkwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Na haha nĩ agarũrĩrwo rĩtwa Ezekieli ũyũ mũnabii, ongererwo taitũ ingĩ, ti kũgarũrĩrwo, nĩ kuongererwo ongererwo taitũ ingĩ ya mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya oro ũcio rĩ kamũra-inĩ ga 3 njokere, mũthenya oro ũcio rĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Buzi wa kũu bũrũri wa Kalidei gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari, na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Na rĩrĩ ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho. Ũhoro wa rũhuho rũu nĩ ũnyitĩte na nĩ ũrataũkwo. Rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, na ruo rũkĩrehe itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Itu rĩiyũrĩte mwaki. Rĩu twaingĩra thĩinĩ wa Revelation thĩinĩ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli thĩinĩ, na twaingĩra thĩinĩ biũ, tondũ waigua rũhuho nĩ ũrataũkwo huho icio ũrĩa itariĩ. Waigua mwaki nĩ ũrataũkwo mwaki ũrĩa ũtariĩ. No haha rĩ nĩ hoka ũndũ ũngĩ. Itu rĩiyũrĩte kĩ? Rĩiyũrĩte mwaki. Mwathani arogocwo.
tareke njokere kahora na mutigakorwo na ihenya. Muthenya oro ucio ri ndumiriri ya Jehova igikinyirira Ezekieli uria muthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Buzi kuu bũrũri wa Akalidei gukuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari, na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Guoko kwa Jehova gũkũgĩa hamwe nawe, no nginya ũrĩtorania mbara, na twĩrirĩrie guoko kwa Jehova gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ, tondũ guoko kwa Ngai kũngĩkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ, ai thĩno nĩ rũgano. Mwathani erogocwo. Ngwenda tũcokere tũtĩtĩrithie haha kamũra-inĩ gakana, tũtĩtĩrithie kamũra-inĩ gakana, na nĩ wega gũtĩtĩrithia tũigue nĩ atĩa ũũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, tondũ nĩho haratũma tũke na gũkũ reference ĩno kuma na harĩa Danieli-inĩ. Na rĩrĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini. Gathigathini nĩ na gũkũ, kana ndĩ haha ũguo rĩu njikarĩte rĩ, gathigathini nĩ na gũkũ ĩ, reke ndĩmũgwetere marangi. Mwena ũyũ nĩ yellow, mwena ũyũ nĩ purple, mwena ũyũ nĩ green, mwena ũrĩa nĩ orange, na no tũrĩoera harĩa ha orange. Ta njĩragia atĩ rĩu gathigathini nĩ gũkũ ĩ, kana nĩ na gũkũ, kana nĩ na gũkũ, kana nĩ na gũkũ. Mwathani erogocwo mũno. Na ruo rũkĩrehe itu inene, no ngĩigua itu rĩrĩa inene nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ itu rĩarĩ inene, ona nĩ ndũthagĩria kuona ta rĩarĩ inene gũkĩra rĩrĩa rĩatongoragia Isiraeli. Mwathani erogocwo. Na itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Ta thikĩrĩria, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũkĩ wa ngoma. Ũkĩ wa ngoma naguo no ũkũrigithie. Ũkĩ wa ngoma. Ũkĩ nĩ mĩthemba igana. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo nĩ Biblia. He ũkĩ wa ũrĩa njũĩ, no ndikĩrĩkĩtie gwĩka research ya maũkĩ. Nĩ njũĩ ũkĩ wa hako, na nĩguo wahũthagĩrwo, no wahũthagĩrwo nĩ ndungata cia Ngai. Ũyũ naguo nĩ ũkĩ wa ngoma, na nĩ tũkũmenya ũretwo ũkĩ wa ngoma nĩkĩ. Mwathani erogocwo mũno. Na mwaki ũcio rĩ ũrahananio gũtunĩha ta ũkĩ wa ngoma. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe. Rũhuho ũkĩ wa ngoma, naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Nĩ mũtune ta ũkĩ wa ngoma, na mwaki ũcio naguo thĩinĩ wa itu kwĩna mwaki, na nja wa itu kwĩna mwaki, ũkarigicĩria itu rĩu rĩothe mĩena yothe. Mwathani arogocwo. Ũtuni ũcio ndũngĩwĩtigithia. Ngai witũ aratũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Haya, tareke twarie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano tũnyitithanie na kamũra-inĩ ga kana ĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo gĩkuga. Ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra kĩ? Mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Githĩ mũtihoyaga ũhoro wa ciũmbe inya irĩ muoyo? Nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũyũ nake rĩ erebo-inĩ yake tofauti, tondũ we nĩ kuona onire igũrũ rĩemũkĩte. Kwaya gũkorwo ndiroiga nĩguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona Ezekieli nĩonirio ciũmbe icio ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, na ithuĩ tũticiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano, na nĩkĩo ndakwĩra rĩu haha ũmenye rĩu nĩ tũrathiĩ tũgĩkinyaga climax.
ngwicia nĩ ngũkwĩrĩte ũrũ nĩ tũrathoma rĩu gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩrĩa mũndũ atenda gwatĩre kana acererwo to tũrorete gwĩka kĩgeranio na kĩgeranio rĩ ũgwĩkĩra bũrũri ũcio rĩ ũgwĩkĩra itũra rĩu rĩ wambĩrĩria gũtungata Ngai tondu ihinda nĩ ithiru ariũ na arĩ ithe witũ ũguo no ngwenda mwambe mũnyite tũtirathoma nĩgetha tũtũre tũrathoma nĩgetha tũmenye Jesũ nĩ aroka kũgĩra kanitha mwathani erogocwo tũrathoma tũmenye nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na tũtiũĩ ihinda kana itha Ngai tũrotũteithia Bwana asifiwe sana nĩndona andũ no maroria ũcio nĩ ũrĩkũ nĩ tũkwaria twambĩrĩria gwĩka atĩ mũno rĩ nĩ mũkũnyota na no menya gũkĩ nĩguo tũnyuaga ndawa naguo nyamũ ĩtagwo concussions tũciĩtaga ndawa nĩ thiaga kũnyua ndawa nani hau yendagio nĩ thiaga Ngai tũnĩ mwĩhokeku Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na ndingĩhota gũkĩaria kana gũgĩtaũra ũtahotithĩtie ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũgĩ na ndirĩ na ũmenyo no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ ahe ũgĩ na ũmenyo na ahe ũtaũku ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha hote gũgũtungata mahinda maya tũrĩ nacio ndungata ici cia thuri na atumia aya me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV aya maratwĩrorera mĩena yothe na yumaga rũhuho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria roho wa ũgĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao nĩgetha mataũkwo na manyite na wĩra ũyũ ndũgatuĩke wa tũhũ mwathani ndũkareke wĩra ũyũ ũtuĩke wa tũhũ reke andũ aya moimagare makahunjie ngumo yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ nĩ ũrĩ tha kũrĩa mohetwo nĩ ndamohora Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa mahingĩrĩirio nĩ ndini na makanitha nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mathiĩ mahunjie ngumo ya Jesũ Kristo githĩ tiwe wohorire ariũ a Zebedi rũĩ-inĩ githĩ tiwe wamarutire moko-inĩ ma ithe Zebedi na rĩrĩ mwathani moima hau matiacokire rĩngĩ moko-inĩ ma ciari aitũ nĩ moko ma ndini moko ma ciari aitũ nĩ matũnyitĩte na makanitha marĩa matũciarĩire twĩ thĩinĩ wamo no rĩrĩ Ngai niwe wohorire ariũ a Zebedi ũkĩmaruta moko-inĩ ma ithe Zebedi nĩgetha mathiĩ magagũtungate no ũkĩmera nĩ ngũtũma mũtuĩke ategi a andũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno tũhe roho wa ũmenyo tũhe roho wa ũgĩ nĩ twanyiha mũno mwathani tondũ nĩ twetereire kũrutwo nĩwe nĩ twetereire guoko gwaku Ngai gũkũ kũrĩ tha na kũrĩ hinya gũtwarane hamwe na ithuĩ na rĩrĩ mũthamaki thamakĩra ngoro ici thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩteng'eranagia nayo nĩ Saitani nĩgetha amĩũrage tũtigũkua tũtahunjĩtie kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya roho ũrĩa umanaga na kũrĩ roho mũtheru wa Ngai atũhe roho wa ũguũrio na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩgetha tũtaũkwo nĩwe na tũmenye mũno ũhoro wa Danieli na ibuku rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa mangĩ marĩtie maũndũ maritũ na maũndũ me thĩinĩ mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahitha thuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge guoko-inĩ gwaku Jehova nĩ tũtuĩte matua ma gũgũtungata ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ tũrataũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũkamenya thĩ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ona athamaki mathamaka tũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũmĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai wakwa mwathani wakwa ndĩ guoko-inĩ gwaku ndwĩrĩra ũhotanĩre na ũnyonekanĩre hitha nĩ tondũ nĩ ndĩrabatara kũhithwo nĩwe hitha mũtumia wakwa Reverend Rachel tondũ nĩ arabatara kũhithwo nĩwe hitha kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ tũkũbatarĩte mwathani na andũ aya nĩ mekuohoka moime moko-inĩ ma Zebedi mathiĩ magatungate Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre raini-inĩ ĩyo ĩngĩ
tukiroraga kwa warie laini iyo mwathani arogocwo. Menyai muitereirio mutireke otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio gĩtĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mwathani arogocwo mũno. Tũtanathiĩ mũno, prayer request ingĩ nĩ ciendaga gũthomwo na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena mabataro. Na reke ndĩmwĩre andũ nĩ arwaru na andũ mena mathĩna ma mĩrimũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na mũndũ ũtagereire njĩra-inĩ ĩyo ĩra Ngai nĩ thengio, no nĩ ũiguĩte na nĩ wonete.
Oguo thaitha Ngai ndukahane Mũgĩkũyũ ĩ ũrĩa woigaga rĩitara rũthekaga rwĩ riko, tondũ we ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩkĩrwo riko rĩ uge atĩ we ndũkũiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ ruo. Aca, kuanĩrai mũrigo, kuanĩrai mĩrigo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Naomi Wambui thibitarĩ na nĩ anyitĩkanĩte na symptoms cia COVID, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na hena kairĩtu ka 4 years, ĩno nĩ family na mũndũ ũgwĩtwo James Mbuthi, Naomi's son not feeling well also. Ithuĩ ndona nĩ chain ĩ hau, nĩ family-inĩ hau ũguo, na tondũ nĩ tũhoeire family ĩno ona rĩu tũtikũnoga no tũgũthiĩ na mbere na kũmahoera, tondũ nĩ ndũmĩirwo nginya mbica yake, ndũmĩirwo nginya mbica yake. Na tarekei ndĩmwĩre Ngai nĩ ekũhonania, Ngai nĩ ekuohorana. Ihinda nĩ ikinyu, tiga ũguo Ngai ũtwĩtĩkĩtie anyararagwo na anyũrũragio, nĩ ekwĩonania nĩ Ngai. Na ti andũ aingĩ maramathia Ngai na manaroho makamwaga. Wamathia Ngai na manaroho ndũkũmwaga. Rekei tũhoe. Ngai family ĩno ndamenengera na moko-inĩ maku, na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Mũtũmi wa marĩtwa maya na marĩtwa marĩa matũmĩtwo thimũ-inĩ ĩno yakwa me kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndamaigĩrĩra moko makwa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkanja roho wa ikuũ na ngĩkanja roho wa ndwari ici na roho wa mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa angĩ othe me woro-inĩ ĩno na mena mathĩna matiganĩte ma mĩrimũ, ndambararia moko makwa na igũrũ, ndathĩrĩria kũhona wĩ harĩ ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia ũtorania wa Ngai Ithe, ndetia hinya wa guoko kwa Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ta ũguo watwaranire na Ezekieli, no toranio kĩonekana. Nĩ njetereire kũigua ũira kuma kũrĩ andũ aya, nĩ njetereire ũhotani waku kuma kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ macini-inĩ cia rĩera, ona arĩa marĩ ICU na macini itiganĩte, arĩa matũmĩte prayer request na arĩa matatũmĩte, na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ndarekereria hinya mathibitarĩ-inĩ maya, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũranyitire riboti nĩ kũrĩ mathibitarĩ matwĩkĩraga TV-inĩ ciao na magekĩrĩra arwaru matwĩrorere. Mũrwaru wothe ũratwĩrorera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ arĩ thibitarĩ itiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona mabũrũri-inĩ ma nanja, macio maitho manjĩroreire, ũcio mwĩrĩ ũhothete kĩgongona-inĩ, nĩguo ndaria ũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkagĩe na njika kana njiriri, ndũkagĩe na nganja kana na mũhũthia, ndũgatongorio nĩ thigari cia ndaimono. Thiaya na mũhũthia na nganja nĩ thigari cia Saitani, itigagũtonya meciria-inĩ maku. Ĩtĩkia nĩ wahona na nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhona kũrĩ ndungata ici Mwathani, aya marwarĩte matareigua na angĩ nĩ mareigua, aya marwarĩte mĩgongo, aya marwarĩte spinal cord, aya moinĩkangĩte magũrũ, aya moinĩkangĩte moko,
aya marwarite kansa ya muthiori na kansa itiganite muthamaki ndarekereria hinya wa kuhonia andu aya uria umite guoko-ini gwaku kuria gutongoragia andu aku aria wendete ndaria kuhona iguru ria andu aya othe mwathani aya maturuthireirie na aya matuthikiriirie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na tondu andu aya nimanyihagia witikio ndagika-ini na ithaa riri muthamaki wa thamaki ni watuma muraika waku arahura andu aku amaguthaguthia mahingurire korokoro-ini ici mahingeirwo cia mirimu marahoke nigetha metware na magie na hinya hindi ingi aya mathĩirwo gĩkuũ na mathĩrĩirio gĩkuũ nĩ Saitani nĩ ndakanja gĩkuũ gĩaku we nĩ ndakanja gĩkuũ gĩaku mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi ndakanja ikuũ ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hetwo hinya na wathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na hotithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ kĩhete hinya atĩ nĩ tũkahoyagĩra arwaru nĩ tũkamaigĩrĩra moko ona tũkaragĩria ndaimono na igatwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani we wohete andũ a Ngai ndũkũmoha rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya marĩ mathibitarĩ-inĩ ndoiga nĩ mahingũrĩirwo, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ marwarĩte ndoiga nĩ ahonu, aya Ngai kĩgongona kĩa me ICU nĩ moimĩte ICU, aya marahũthĩra rĩera rĩrĩ rĩa mĩrukĩ Ngai nĩ ndamaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya macurĩtio magũrũ, aya maraingĩra thieta na marekwo operation ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndaregana na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria thieta ici ciothe na operation yothe thiĩte na mbere na ĩrathiĩ na mbere, operation yothe ĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩa andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kũhona igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhotani nĩ waku Ngai na hinya nĩ waku mwathani, no torania nĩ waku. Nĩ kũrĩ me mathibitarĩ-inĩ na kũrĩ me mĩciĩ matangĩhota gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca, matangĩhota gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa kwaga wa kũmarũmbũiya na kũmatwara. Nĩ kũrĩ aciari matiganĩirio nĩ andũ ao, nĩ kũrĩ aciari matiganĩirio nĩ ciana ciao, nĩ kũrĩ ciana itiganĩirio nĩ andũ ao na aciari ao. Jehova ndũkae kũmatiganĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ me mathibitarĩ-inĩ matiganĩirio nĩ andũ ao, Jehova ndũkae kũmatiganĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũhotani nĩ waku we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa matu-inĩ. Wĩũrekagĩrĩria hinya waku ũhoro arĩa mohetwo, wĩũrekagĩrĩria ũtorania waku ũhoro arĩa manyamarĩkĩte. Aya hinyaru mekĩre hinya, aya matarĩ thayũ mahe thayũ nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai. Ndamaiga moko-inĩ maku ũmarĩithie na ũmamenyerere no matungate ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thayũ ngoro-inĩ cia andũ aya nĩguo ndaria, meciria mega nĩmo ndaria igũrũ rĩao, arĩa mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki mwathani, arĩa mahũrĩtwo na roho wa depression, arĩa mareciria no merute muoyo. We ũrabanga kwĩyũraga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa mathĩna, ona weyũraga ndwĩkua nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie mawĩko ma Ngai. Ndaregana na roho wothe wa kwĩruta muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũkua na ndũkwĩyũraga, nĩ ndatuanga mĩhĩndĩ ĩno ũrenda kwĩyũraga nayo. Ndawa icio ũrenda kũnyua nĩ ndaciagithia hinya, itingĩkũruta muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono nĩ ĩkũingĩrĩte ya kwenda kwĩyũraga, ndamĩcokia kusimu irima-inĩ rĩa nduma, irima rĩtarĩ gĩturi, tondũ nĩ ndaimono ciumaga irima-inĩ, nĩ ndaimono ciumaga irima-inĩ citeng'erete igakwĩra wĩyũrage na wĩite. Nĩ ndacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wa andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njetereire ũhotani waku wonekane, thayũ waku wonekane na riri waku wonekane. Hinya waku mwathani nĩguo ndarekereria ũkinyĩrĩre andũ arĩa marĩ na mathĩna nĩgetha mohoke mathĩna-inĩ, ũkinyĩrĩre andũ arĩa marĩ na mĩrimũ nĩgetha moime mĩrimũ-inĩ, arĩa manyamarĩkĩte manyamarũre, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ, aya mena ruo mũnene wa nene mehererie ruo rũu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Na ndaria andũ aya mambĩrĩria kuma mathibitarĩ-inĩ maya mainũkĩte kwao mĩciĩ marĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na waria maranerekagĩria mathibitari kũngĩkinyanĩra andũ aya maratwarĩtwo mathibitari magakomio kuo makue nigetha andũ metongie na magongona ma andũ aya. Jehova ndathatia magongona mothe kuma kusimu, ndathatia magongona mothe mahoi mihianano, ndathatia magongona mothe magonaraguri maria marutagĩrwo tũburi-inĩ, ona maria marutagĩrwo rungu rwa iria, ona maria marutagĩrwo thĩna nyũmũ, mothe nĩndamokĩrĩra na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũharaganie na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Ndetĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩiganĩte andũ aku Ngai. Ndehitha thakame-inĩ ĩno, ndahitha mũtumia wakwa na mũciĩ wakwa thakame-inĩ ĩno, na ndahitha kĩgongona kĩa Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na aya marĩ woro-inĩ, aya maratwĩrorera, aya maratũthikĩrĩria, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona marĩ matũũra matiganĩte, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Marĩ irio matungate no mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtorania nĩ waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Thakame ĩno nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na nĩkĩo tũramĩhũthĩra nĩ tondũ no njigũ mũtharaba-inĩ. We Jesu ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa gũtũthaithanĩrĩra. We nĩwe mũtũthaithanĩrĩri wa ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twĩtĩkĩtie gũthaithana gwaku, ũtũthaithanagĩrĩra ũtarĩ na ũhinga nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũtorania wa torania, mũheani wa heani, nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩkĩo tweterera kuona tũgĩcanjamũka na tũkiuga Ngai ũyũ nĩ ahonanĩtie na nĩ ũhoranĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Kaini ya kiurago dunia nyarire kire kara ya kadhavina yale keke moana kia mai mawa kiruta igakana ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo
gugakenwo gĩjamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen, amen. Uguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Uguo nĩguo igakena njamba icio. Ndiũĩ kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka njamba-inĩ icio. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ harĩa thĩinĩ wa Ezekieli 1 na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo na ndirĩ guoya wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Ona ndũkagĩe guoya na ndũgetigĩre tondũ twĩrĩtwo wega tũtigetigĩre imakania cia thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ga kana na rĩrĩ nĩ tũrenda kũingĩra kamũra-inĩ ga gatano na ga kana hanini. Na ngwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli nĩ kuona onire igũrũ rĩkĩte atĩa rĩemũkĩte na ndakwĩra kwemũka nĩ kuga nĩ onire thĩinĩ. Bwana asifiwe. Kana tiguoi nĩ kuga nĩ onire harĩa thĩinĩ kĩnaia ĩtarĩ kĩgĩtũra kĩhingĩrĩirio harĩa. Mwathani arogocwo. Na ndakwa nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno na ndakwĩrĩte ũhoro nĩ ũgũthiĩ ũcenjie rĩu. Nĩ ũkwambĩrĩria rĩu gũcenjia. Na ũgũgũtwara kahora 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 na ndũkanoigie ũrĩa andũ moigaga atĩ niĩ ndĩtigĩra gũthoma rĩrĩ kũguũrĩrio iguoya mũno na gũtirĩ ũngĩtwarwo kahora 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 gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda kũmenya ta ũhoro ũyũ wa matu-inĩ na ũhoro ũyũ ũrĩa Ngai witũ abangĩte kũgĩra kanitha wake. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ na no tũkonana mũthenya wa rũciũ thaa 9 nginya thinacara nĩ niĩ twĩ na inyuĩ. Ũguo tũnyitĩrĩre Reverend Rachel na tondũ handũ arĩ harĩa arĩ Ngai amũrathime na amũgitĩre na amwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo na amũrũĩrĩre mũno na ningĩkorwo ndĩ gũkũ na mwĩtĩkĩre tũmũnyitĩrĩre. Ũguo twarahũke hamwe rũciũ na ndĩramenya maũndũ mothe no magoka wega. Nguonaga atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ rekei tũingaingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano na thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana nĩ twathoma no nĩ tũkacokera hanini na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ agũtũteithia na Ngai atũhotanĩre tondũ rĩu ũhoro ũrĩ nĩ ũrenda kwambĩrĩria kũritũha. Gĩthomo nĩ kĩraritũha na kĩaritũha tũritũhanie nakĩo nake Roho Mũtheru wa Ngai
etikire gukorwo ari iguru ritu netikire gutuhe roho wa ugi nigetha tutaukwo na tumenye na tunyite twaingirira hakamani ga gatano na nwaigua uhoro wa ciumbe inya iria i muoyo na ni hari rio taukagwo ni ciumbe ici inya i muoyo nitu kuhunyirira maundu itekwenda tuhunyirire. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tuhunyirire maundu maya. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mutoranirio ni Ngai na mwendwo ni Ngai. Ungenda kwaraniria ni ithui namba citu cia thimu ni icio 0720 443464 0721237982 ni hari ingi ciakwa 0722 47544. No ngenda kunyitirira utungata wa Ngai nduri mugirie ni mundu na ti kuringiririo niwe kwirutira na no tuhuthagira paybill number niwe 400-1981. Ngai amurathime muno muno na mwike maundu mega. Tuonane muthenya wa rucio thaa 9 nginya thinacara. Ningi tucoke ho tuonane thaa 1:30 nginya kindu gigwitwo thaa 3. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane kesho. Kwena dumanene wado saitani ni edete yakugarura kologo omereria iboni tewano siana sianjita nemuaine wado kwena dena munene utomererio ne kologo kombo saitani ye vya koigoro omereria imoni tewano siana sianjita nemuaine wado kwena thina munene utomererio ni korouthu. Saga
Utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ